na ngwĩciria ndĩgũtuĩka ũguo yatuĩka hĩndĩ ĩngĩ to no nginya Peter ateithĩke. Nyambe ndĩmũgeithie Carol atanamũgeithia. Gaka getagwo Carol Katrue. Na mũtumia wa mũndũ gwĩtwo Peter Miracle Baby. Na rĩu ndĩ haha. Na ngugĩte Peter nĩ akoretwo mũrwaru na agakoma thibitarĩ ũmwe. Ũndũire wakwa ndigwetaga thibitarĩ. Tutarĩ kariko na thibitarĩ. Ati ndamĩgweta nĩ gũtũrengera mbeca. Ikane kĩndĩhe nĩ gũkiuga ũguo. Rĩu tũtirĩkanĩire na ũguo. No thibitarĩ mwe haha Kiambu. Na ndoka gũkũ nĩ tondũ wa gũkairwo nĩ mũtumia ũyũ. Nĩ angaĩire over the weekend. Na tondũ na ndĩrarĩ na maũndũ maingĩ ndinahota gũkorwo njũkĩte. Na rĩrĩa ndona ihinda ũtukũ wa ũmũthĩ ndauga nĩ ngũka nĩgetha njũke tũgayane rũgano rũrũ na inyuĩ. Ũndũ niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ hotaga gwĩka oro ũũ wa gũka tũkaigua rũgano na ngathiĩ nginya harĩa thĩna ũcio wonekeire na tũkona ũrĩa tũngĩhota gũteithia. Kwa ũmũthĩ ndĩ gũkũ Kiambu. Ndoka haha ndĩna kĩeha nĩ ũndũ wa mwanake ũyũ. Nĩ ndona ũrĩa nda yake ĩkĩtwo surgery. No na muone kuonania tondũ ndingĩhota ku disclose maũndũ mothe megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũndũ. No nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ Ngai no amuoneire kĩhoto kĩngĩ gĩa gũtũũra. Rĩu ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩ haha. Na nĩ ngugĩte itanoka tondũ nĩ nyendaga gũwork na maratathi na kwĩrwo ũrĩa kũhana. Nĩ ndona kuma mũthenya ũrĩa Peter akomire gũkũ kwĩna bill ya kuma mweri 16 mweri wa Januari nginya bill ya mweri 23 Januari ĩrĩa yũkĩte milioni 1 na ngiri 234. Family ikahota kũrĩha ngiri 3,250 na igacoka ikarĩha mbeca ingĩ ngiri 210. Koguo balance ĩrĩa ĩho nginya thaa ici na Peter no arathiĩ na mbere na gũthondekwo nĩ ngiri 210 nĩ milioni 1 na ngiri 20,760. 1,20,760. Na tondũ hau noho tũrĩũka arata akwa. Ani njiguĩte andũ aingĩ mũno makĩhũrĩra. Nĩ hũrĩirwo nĩ aini aingĩ mũno, nĩ hũrĩirwo nĩ atangathi aingĩ. Makanjĩra kana ngũthiĩ ũteithĩrĩrie Peter. Na nĩ ndauga nĩ ngũka. Rĩu gũtirĩ mũndũ wĩhotaga. Nĩ nyonete thimũ cia andũ aingĩ makĩnjĩra kana ngũthiĩ tu. Na tondũ ihinda rĩoneka ũtukũ, ũndũ rĩmwe mũthenya na ini ngoragwo ndĩ busy. Ndona nĩ wega njũke tuone ũrĩa tũngĩteithania na inyuĩ. Arata akwa. No wage kĩndũ ũmũthĩ no wĩtĩkĩre gũshare broadcast ĩno. Milioni 1 nĩ mbeca nyingĩ, no tũngĩnyitana. Tũrute mũndũ wa 100, wa 200, wa 1000. Nĩ njũĩ ngiuma gũkũ thibitarĩ ĩno ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo twahota kũrĩha ciringi milioni 1 na ngiri 1,20,760 as per yesterday nĩguo kũrahanaga mũthenya wa ira. Kana mũthenya mweri cigana? Yeah, today it is 24th. Koguo nginya ira bill ĩrĩa Peter ararandũrwo nĩ thibitarĩ ĩno na ndarĩkĩtie gũthondekwo nĩ ũkuona ona thaa ici ironda ciake kũrĩa ekĩtwo surgery ndarĩ ũndũ ahotete gwĩkwo na ndahonete ũndũ angĩrekererio oime. No thibitarĩ nĩ rehoya korwo mbeca ici cianyihanyihio tondũ out of 1.2 mahotete kũrĩha ciringi ngiri 200. Arata akwa tũkĩheagwo rũgano rũrũ nĩ Katrue no ndĩmũrie na gĩtĩo mwĩtĩkĩre kũingĩra thimũ-inĩ cianyu o kĩrĩa mũndũ enakĩo. Na namba yake ĩ hau na nĩ ndamĩkĩra ya 0794 790 255. Kwa wale ambao wanasema niongee kwa Kiswahili, nitaongea tu kifupi niseme kuwa niko hospitali moja hapa Kiambu
na nimekuja kutembelea mwimbaji ambaye anajulikana sana kama Peter the Miracle Baby, ambaye amekuwa mgonjwa na amekuwa amelazwa hapa. Ndakora ndiraria githweri ringi na mwanyita ndikwaria hindi ingi. Sasa niyo hiyo, na sasa tunatafuta pesa shilingi 1,20,000. Hiyo ndio bill yake ya hospitali ya hadi jana. Nitauga leo hadi jana mpaka jana mpaka jana mpaka jana. Asante. 0794-790-255. Rĩu maroria what happened, ona ndenda kũigua na inyuĩ o ũrĩa gũkĩrĩ. Mũrata wakwa wĩtagwo Mũrage wa Modern Furniture Pacific. Ona we ndona no watũma mbeca ciaku, Ngai akũrathime. Thiĩ na mbere na gũtũma na maũndũ mothe nĩmekwagĩra. Nao nataka unipatie hii simu ndio nione wale wanatuma, alafu na wewe waongereshe ndio tujue story ya Mr. Peter, your husband. Kadema hena bahende gene 0794-790-255. Okiria mundu enakio tumai na Ngai witu ni akumurathima, na watuma ukanyandikira house sent na Ngai ni akumurathima. Twende no dukani ongea hata Kiswahili. So Fita ni no salimia watu kwanza, hiyo ndio inaitwa courtesy. Unawasalimia, unajifahamisha kwao, naambia unaitwa nani. Sasa tuendelee hapo. Zetagwo Carol Katrue, nini mutumia wa ongeza baby. Ugeigue kama Ngai uguo. Zetagwo Carol Katrue na nini mutumia wa Miracle Baby, na Fita ni arwarire on Sunday. Twathiaga igongona ria DJ The Bull. Deke mwabia na deo ni koretwo ikimugia kuma 2018. Kogo agiko surgery ya mbere erita kugweta thibitari yo makiuga maramuruta growth, meka CT scan mona marahena tuindo to blockete ne maugire na growth ya nda. Makimweka surgery na makimugigania 2023 May deke abia kumugia ringi. Twathie thibitari ria twathire echo ultrasound makiuga matirona appendix, magicokera na CT scan makiona matirona appendix. Koguo tukimenya thibitari yo ya murutire appendix, makihenania ni mamuruta growth. Koguo mna matiacokaniri indo ciake wega. Koguo more often wakoraga mara ni marathi makahingana, tugathie thibitari he ndawa thecagwo makahinguka na akainuka isawa. Koguo na Sunday tukimurehe guku thibitari twiraga no uria guka thecwo ndawa. Kana ni kwaria githweri rimwe kwaria githweri mambiririe ringi tukamake. So tulileta Peter kwanza wasalimie tena sasa. Oginyagei. Hii ni Ginyagei. Habari zenyu, ninaitwa Carol Katrue. Mimi ni bibi ya Miracle Baby. Miracle Baby alianza kumwona tumbo on Sunday. Yeah. Last Sunday. Yeah. Last Sunday but one. Isn't it? Ama ni Sunday. Niyo Sunday nilikuwa event ya The Bull. Good. Yeah. So 2018 tumbo yake ilikuwa na shida, na saizi ndio tulikuja kujua 2018 alikuwa na shida ya obstruction ya intestine, of which unaendanga unafunguliwa, mara zinaoshwa then zinarudishwa. So wakati walipiga CT scan wali mistake obstruction ya intestine, wakasema kuna growth, wanataka kutoa growth. So wakati I think walifungua tumbo wakaona hakuna hizo growth, walimtoa appendix na hawakusema. So after wamemfunganisha 2023 tumbo ikaanza shida. Tukampeleka hospitali, akafanywa ultrasound, kukonekana appendix haiko visible, kukasemekana irudiwe na CT scan, ikaonekana bado ionekani. So tukajua hiyo hospitali alikuwa ameenda 2018 walimtoa hiyo appendix na hawakutuambia. Na hawakurudisha hadi hizo vitu vizuri za tumbo. So mara zikakuwa every now and then intestines zinafungana, tunampeleka hospitali, kuna dawa naekewa, then inafunguka. So on Sunday tukimleta, tulidhania ni the same thing, tutamleta aikwe dawa then turudi nyumbani.
So wakati tulikuja tukatumwa CT scan, kuonekana bado mara zimejifunga. Wakajaribu for 2 days kufungua, wanajaribu kurusha pipe waone kama itafungua. Wakajaribu kumweka madawa ikakataa. Na juzi on Wednesday asubuhi wakaona tumbo ilikuwa inatulia, tukimleta tumbo ilikuwa imefura, akuli ajisaidii. So wakati waliangalia wakaona tumbo inaendelea kukua kubwa. So wakakimbishwa surgery very urgent. Na wakaenda wakapata intestines zilipasuka zikamwaga choo kwa tumbo. Ikachoma mara zingine zikasafishwa na tumbo ikasafishwa. Hata saizi hapa side ametolewa intestine na nenda ya choo hapo kando. So after wamemfunganisha wakanotice kidonda inatoa uzaha. So jana wakakuja wakafunganisha hizo uzi. Kuna mashini walieka ya vac ya kusaku uchafu kwa sababu infection ilikuwa juu. Amekuwa kwa oxygen. Jana wakajaribu kumtoa waone kama yake itastabilize. Juu ilikuwa inakuja below 90 na kuja 76. So tumekuwa tu huku na bado hiyo mashini yako nayo ameambiwa nakaa nayo for 1 week. Jaribu ione kama itatoa hiyo infection kwa sababu infection ilikuwa juu, joto inapanda vibaya. Pulse rate zinapanda zinakuja 154. Na hata sasa nimeona lazima atumie fan direct. Kwa sababu oxygen yake inaenda ikirudi chini. That's why hata hiyo oxygen imekaa tu hapa ready in case tu ikiweza rudi chini. Tuna connect tu. Na uliniambia hamkuwa na NHIF ama nini? Ama insurance yoyote? Hatuna kwa sababu sijali hata kama hamkuwa nayo. Wewe ongea tu, don't worry. Hata wengi ambao wanatutazama hapa sasa hata wao hawana. Hata mimi labda sina. Lakini tunaongeanga ukweli, si ni ukweli? So kina with the collagen baby amekuwa very supportive. Ali coordinate wasanii, aka coordinate group, ndio ikasaidia hata tukalipa hiyo 210k. So hapo pengine sasa tumeshindwa kwa sababu hospitali inataka tufikishe hata kama ni half of the money. Ndio sasa tuendelee kwa sababu hatujui sasa tunatoka lini. Kwa hivyo hata saa hii hamjui atatoka lini? Na bill saa hii iko saizi imebakia 1,020,000. 1,020,000. Na unaona ni kutoka Sunday 16th hadi leo. Na bill saa hii iko 1,020,000. Na ndio maana hospitali inasema afadhali mlipe hata kama itafika nusu. Ndio pia waendelee na matibabu. Hospitali haitakataa kumtibu, lakini pia wao wanasema tu ni vizuri pesa iongezewe kidogo. Mwanake wito ni murwaru ne haha nena thina anikwenda kuuga ni tondu wandu aria ndirona ta makiandika ne cloud chasing na ndo mudio hakiri ciao thiku ici cira marahuthira cieko. Mtu anaweza cloud na ugonjwa. Hakuna. Na nikundi muraga mukaririkanaga kwina family. No ndikwenda kwari uhoro wa andu acio. Gwenda ithuĩ twĩ haha turanie nĩ atĩa tũgũteithia mwanake ũyũ gwĩtwo Peter Miracle Baby. Ndikugweta thibitarĩ no imwe nĩ imwe ya Kiambu. Na no kuo ndĩna nĩ makĩnjĩtĩkĩrĩtie njĩkĩre life gũkũ. Ũguo thibitarĩ ndĩrĩ na thĩna. Ono ndĩmũhoe na gĩtĩo angĩkorwo wĩ hau. No igwe ngoro yaku atĩ nĩ wendete Peter na no wende kũmũnyitĩrĩra. Ngai angĩteithia andũ 1,000 peke maheane 2,000. Nĩ twarĩhĩra Peter 1,020,000 nigetha athiĩ na mbere na gũthondekwo. Nĩ njũĩ nĩ akuma haha ena ũhotani. Ngĩrora haha ici nĩ macini iria arahũthĩra. Hii ni ya nini? Hii ndio hiyo mashini ya vacuum ya kuvuruta infection. Hiyo ndio ya kutoa hiyo uchafu iko kwa tumbo. Hata ukiangalia hapo unaona hizi ni uzaha zinatoka. Hizi zinatoka. Haha ũngĩrora mũberethi ũyũ ũconnectĩtwo nda. Nĩguo ũraruta gĩko gĩothe
na nĩyo macini ĩno ĩ haha rungu. Aratakwa nĩ njũĩ nĩ mwendete gwĩka wega. Nĩ njũĩ ũtukũ wa ũmũthĩ no tũringwo nĩ tha na tũnyitĩrĩre Peter. Okĩrĩa twĩna kĩo. Warekanĩire ithuĩ ihũa ritũ rĩa mũndũ rĩheaga mũndũ hĩndĩ ĩrĩa e muoyo. Peter haha na nĩ araigua. No aremwo nĩ kwaria tondũ ndarahota kwaria mũno. No nĩ njũĩ nĩ araigua tũkĩaria ndeto ciake. Ndamũthaitha arata akwa. Nyitĩrĩrai mwanake ũyũ. Ndirĩ ndoka live gũtarĩ na gĩtũmi gĩa gũka live. No ndĩmũthaithe ũtukũ wa ũmũthĩ. O kĩrĩa Ngai witũ akũhete. Ĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra Peter. Ũyũ nĩ mũndũ ũgũthiaga event ya mũndũ rĩu mathiaga event ya DJ Bull. Na matiakinyire event-inĩ. Ama mlifika? Matiakinyire event-inĩ o hau. Mwanake agĩtuĩka na thĩna. Na rĩu nĩwe wĩ haha. Nginya kahinda no athire oro haha. No arutirwo kĩoro. Mũndũ ũtarĩ na thĩna. Aratakwo kĩrĩa Ngai witũ akũhete. Ĩtĩkĩra tũnyitĩrĩre mwanake ũyũ gwĩtwo Peter Miracle Baby. Ana kũinĩra nyĩmbo nyingĩ tondũ andũ arĩa matoĩ. Aya nĩo mainĩte marĩ Mathare. O mũndũ matirĩ Mathare. Me thibitarĩ. Na rũrĩkũ rũngĩ? Andũ a Ũiru. Njohi. Ndũkanani postio na ndakua. Ihũa rugaga atĩa? Nĩ rwa wendo. Nĩ rwa wendo, sorry. Na gĩthũri gĩthĩ. Okĩrĩa mũndũ ena kĩo tũratũma thimũ-inĩ ya Carol Katrue. Na namba yake ĩ hau ya 0794 79255. 0794 79255. Okĩrĩa mũndũ ena kĩo kana nĩ igana kana nĩ magana merĩ kana nĩ ki. Okĩrĩa mũndũ ena kĩo na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Poleni sana kwa wale wote ambao wanasema Rango hufai kuongea Kikuyu, unafaa uongee Kiswahili. Ndugu zangu, dada zangu, nimejaribu ya kutosha. Na Kiswahili yangu yote tumeongea na Karo, na sahi tumerudia tu ile Kikuyu yetu.